Makiaria maihoretwo ni marakara aikari a gicagi kia Ndothua maugite matiganiirio ni gukorwo mari muhaka-ini wa kaunti ya Nyandarua na Laikipia. Twahorwo ta mubira ni Nyandarua na Laikipia tukiragwo mwena goko no in real sense we are in Nyandarua to tuli hagaradiriti Nyandarua maundu maitu mothe ni ma Nyandarua na hatire handu Laikipia yonekagira. Aikari aya ni marakaya ni mathina maria mageragira ta guthuka gwa barabara, uhaguku wa ugitiri, wagi wa mai matheru na wendia wa njohi cia ibango. Atongoria tukoretwo tugithurana hau kabere matiratuteithia. In fact Nyandarua yathie ithiete miaka 5 itarĩ na uteithio uriku kana uriku ingiuga yonete. Kĩigua horo wa mabarabara biũ no tukiuragia kaige thondekagwo ku tondu itura rĩrĩ ritũ gũtikĩrĩ kabara tuonete gagĩthondekwo. Oho mbeũ njithi matikoretwo makĩgĩa kanya ka mawĩra. Korwo thirikari no set up their source of capital ati andu aya no makomborithi maheo mbeca na mbeca ici cikorwo na interest nini. Andu aya no makorwo makuriukia mbeca icio na mbeca icio makorwo agucihuthira as a source of capital nigetha makorwo makianjia biashara ciao. Aikari aya mari na mwihoko thirikari ya kaunti ni kuigwo makaya mao na kumatangikira ona ruoria kwahoteka. Ngiribotera Inooro TV njitagwo Wangari wa Njoroge.